Mĩhang'o ya wonjoria thoko-inĩ ya Madaraka yahota gũtharara thutha wa ndũgamano ya ũtongoria gatagatĩ ka arĩa maranyotera iturwa na arĩa marĩ wabici. Onjoria moigĩte amwe a atongoria nĩ marathugunda gũtumũra ngũĩ na gũthararia gĩthurano kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũtabanio ica ikuhĩ. Thoko ĩno nĩ ĩrĩ andũ mehuragĩria na hao, na waria mũno we ũkĩongea waria mũno he harĩa ũhihinyagwo wa maitho tu wa rũthiomi. Andũ aya mbuci nĩ mendeirio guoya, na nĩkĩo ũrona mũndũ ndangĩrũgama haha kwaria ena confidence, nĩ aramenya nĩ ũraigua nĩ marathiretwo makahũrĩrwo tũthimũ. Amwe a onjoria moigĩte kũrĩ na njama ya kũrehe mbatoni ya nyanake kuma nja wa Kiambu gũthararia mĩhang'o thoko-inĩ ĩno, rĩu makĩũria ngavana Kĩmani Wamatangi kũingĩrĩra. Rĩu thoko ĩno gũthiaga atĩrĩrĩ, we angĩkorwo nĩ wanjikajikagia, angĩkorwo nĩ ũnjikajikagia na rĩngĩ ndĩna gacheo handũ, we ngũgũcukuma nginya ndigĩrĩre nĩ waingĩra irima. Soko ĩno rĩ nderirwo ti soko huru, niĩ ndioka atĩ kũrĩa marigiti-inĩ kuo soko huru. Nĩ twĩyũrie toguo atumia mareyũria na nĩ maitũ atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrendagĩria haha, mũndũ ũmwe nĩ oya kuma haha nginya haha. Mary Wamũyũ oigĩte ndũgamano ĩngĩ ĩyumĩrĩte thutha wa atongoria amwe kwamũkĩra makĩria ma ciringi 10,200 kuma kũrĩ o mwonjoria wa cira wa kũhũrana na itua rĩa thirikari rĩa kũgiria wendia wa waru na ngũnia ngĩru gĩkĩro. Atĩ mathiĩ igoti-inĩ no karĩ kamũcoro kandũ marĩ atare, ambapo nĩ marogotire mbeca icio ciothe na nginya ũmũthĩ matirĩ mahota kwĩra andũ acio mbeca icio ciathire kũ. Tuonyeshwe court order ama yule wakili walimpea pesa tumfuate, kama si hivyo pesa yetu turudishiwe. Tuna ushuru mwingi sana, 600,000 imekaliwa na mtu mmoja. Thoko ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩtiganĩirio ĩtungatagĩra onjoria na aikari kuma Machakos, Garissa, Murang'a na Kirinyaga. Soko nyinyi mnajua wauzaji wa viazi ni 10. Wamekuja wametupea minimum, mwenye atakaye leta viazi hapa ni gunia 12. Hawa wakora mnawajua na majina yao, hawa watu wakomeshwe kwa hii soko. Tũngĩhoya gavana ũrĩa wĩkuo manyitanĩre na MP MCA at least tũthondekerwo thoko ĩno na mũndũ onio hake. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.